Ndakugeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ ona kamweke kangĩ Ngai witũ watũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũkoretwo tũkĩaria kĩmwe gĩothe ũrĩa Ngai eyonithanagia Ngai thĩinĩ wa imera citũ cia mũtũrĩre. Tũtihĩtũkagĩra imera cia mũtũrĩre tũrĩ aika, ona mahinda marĩa tũtihĩtũkagĩra tũrĩ aika. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia, nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithũraga, na nĩ kũrĩ Ngai ũtũheaga ũhotani ona rĩrĩa tũroneka ta tũhotetwo. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, na nĩ twĩrutĩte maũndũ ngũrani nĩgetha ndũkanakinye handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wone ta wĩ wika. Ũkĩhĩtũkĩra imera, Ngai nĩ akoragwo na gĩtũmi na ndagũtiganĩirie, wega wake ũkoragwo ũrĩ hamwe nawe. Nĩ twambĩrĩirie mũthenya wa Monday na tũkĩona atĩ Ngai nĩ atũgeragia, kana nĩ etĩkagĩra tũgerio, tũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ, tũkahĩtũkĩra maĩ-inĩ, akareka andũ matereme mĩtwe itũ, agatũkuithia mĩrigo mĩritũ, tũgakinya handũ tũkona tarĩ gũthira tũrathira. Maandĩko magĩtwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 36 atĩ maumĩrĩro marĩ mega. No wage kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ mega mangĩonekana thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa ruo rũrĩa ũrarũa naruo, thĩinĩ wa gĩconoko kĩrĩa ũrahĩtũkĩra. No maandĩko nĩ maratwĩra maumĩrĩro, angĩkorwo nĩ Ngai ũrĩ hamwe nawe, maumĩrĩro marĩ mwega. Ngai warekire tũtumĩrĩre kũndũ kwaraganu, kũndũ kwega, maũndũ maku no marĩagĩrĩra tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Kĩmera gĩkĩ no ũrigwo kana he ũndũ mwega ũngĩonekana thĩinĩ wakĩo, no maandĩko maratwĩra atĩ maumĩrĩro no marĩkorwo me mega. Nĩ twathire na mbere na tũkĩona atĩ Ngai nĩ arĩhaga. Ayubu nĩ athire kahinda ga kũhatĩrĩrio, kahinda ka mathĩna, kahinda ka ruo na mĩnyamaro mĩingĩ mũno, no Ngai ndamũherithirie ũguo nĩgetha akenage nĩ ũrĩa Ayubu arahera. Maandĩko matwĩraga atĩ amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Rĩrĩa kĩmera gĩake kĩa ruo gĩakinyire mũthia, Ngai amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Na to ũguo, Ayubu nĩ angĩakarire one mĩaka ĩyo 6 kana 7, tondũ tuge aherire gwa kahinda kaigana atĩa. Maandĩko matitwĩraga nĩ orĩra oro ũguo, ĩyo nĩ time nda waste. Maandĩko matwĩraga to ũguo, Ngai nĩ amwongereire mĩaka nĩgetha enjoy double portion ĩrĩa amũheire. My brother na my sister, wĩhoke Ngai. Angĩkorwo nĩ ũraigua ta wastete time, kana ta Ngai wastete time yaku, nĩ aramenya harĩa arĩmĩcokia. Nĩ aramenya harĩa arĩ gũcompensate, tondũ Ngai nĩ Ngai wa matha maingĩ, na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ ena meciria na mĩbango mega matwĩgie. To ũguo nĩ tuonire Jeremia agĩtwĩra atĩ andũ matitiganagĩrio nĩ Ngai nginya tene na tene. Wanakinya handũ ũkona ta Ngai ahingire bairo ciaku, ta Ngai arĩkirie nawe, ta Ngai agũtiganĩirie, no Jeremia ibuku rĩa Macakaya agĩtwĩra thĩinĩ wa Jeremia 3 atĩ andũ matitiganĩrio nĩ Ngai tene na tene, nĩ okaga kũmarora. Ona angĩkorwo nĩ ũrona ta Ngai arĩkirie nawe, hihi nĩ ũndũ wa waganu wekire, iteanĩria rĩa Ngai rĩa tene na tene, Ngai witũ nĩ acokagĩrĩria. No ũgĩe na mwĩhoko wa kũmenya atĩ season yaku ndĩgũtũra, ruo rwaku rũtigũtũra, kĩeha gĩaku gĩtigũtũra, maithori maku matigũtũra, tondũ Ngai ndateanagĩria andũ tene na tene. Nĩ twathire na mbere na tũkĩona atĩ Ngai no atihie. Hosea 6 mweri-inĩ wa mbere tũcokerere Ngai, ona atũtihia no arĩtwoha ironda, ona tũguraria no arĩtũhonia. Ngai nĩ atihagia agacoka akahonia, Ngai nĩ aguraragia agacoka akoha kĩronda kĩu. My brother na my sister, nĩ kũraigua ta Ngai agũtihĩtie mũno, ũrona Ngai tagũkĩrĩire, ũrona Ngai tararũa hamwe nawe. No itihia rĩrĩa rĩothe Ngai anagũtihia, Ngai nĩ ohaga ironda ciake, Ngai nĩ ohaga matihia make. Ngai nĩ ateithagia arĩa marona tararũa nao. Ndũkone ta Ngai agũtiganĩirie, ndũkone ta Ngai arĩkĩtie nawe, ndũkona ta Ngai arakarĩtio nĩwe. Onokorwo anarakario nĩwe, no arĩ gũcokereria kũrĩ we na tha cia tene na tene. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ no tũkinye handũ na tuone ta njuĩrĩ citũ cienjirwo ta Samson. Andũ maririkanaga o ũrĩa twagũire, andũ maririkanaga o ũrĩa twenjirwo njuĩrĩ na tũgĩkũrwo maitho, andũ maririkanaga o ũrĩa twarucire wĩra ũcio, ũrĩa relationship ĩyo yagũire, andũ maririkanaga o ũrĩa biacara ĩyo yagũire, ũrĩa ũtungata ũcio wagũire,
uria mundu ucio arwarire uria auction ya mokire magikwa indo ciake no makariganirwo ati ni kuri Ngai utumaga njuire ya mitwe ya ciana ciake ikure ringi gatukiona ati nayo njuire ya mutwe wake ikiambiriria gukura. My brother, my sister, njuire yaku ni irakura togiconoko Ngai ni aracokia kindu na kingi tori andu maragia Ngai ni aragarura rugano rwaku. Maandiko maturani kuri Isaia 61 muraini wa 7 ciugo njega muno ni undu wa uria andu akwa manaconorithio makarihirio maita meri. Ni Ngai urauga uguo this season kana kimera gia giconoko ni gethira na handu hathoni season ya thoni ri magakenerera igai riaho na ni undu ucio makagaga igai maita meri bururi-ini wao na magie na gikeno gitagathira nginya tene. Kiu ni kiugo kia Ngai. Ngai ni agaruraga season cia miturire itu. Ngai ni onithanagia ari na hinya ithenya ritu thiini wa maundu maria turahitukira na turirikane season ciukana igathie no wega wa Ngai uturaga tene na tene. Ngai akurathime, reke tuhoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku waturirikania season cia muturire ciukaga na igathie no wega waku uturaga tene na tene. Teithia my brother na my sister mamenye ati undu uria marahitukira no wa kahinda no tha ciaku ni igutura na Mwathani no we uri maruta irima riria maraigua ta me thiini wario. Wega waku no uri marira no theri waku wonekane thiini wa nduma iria mari muthenya wa umuthi. Mahe umiriru ono mahe ugaciru wa kumenya ni kahinda marahitukira hau tuho me gutura. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno ni undu waku gucia nanie time yaku ona ni undu wa kunyumiriria. Presence yaku ni nyumagiriria. Thigi nundu wa message oranyandikira ona ni thengi nundu wa prayer items irio kore andu makoretwo makinyandikira ona ni thengi nundu wa gucia message ino na mundu ungi itwike kirathimo. Ngai agwike wega na agutuge agutirire githiri na wone hotani wake uri hamwe nawe. Asante sana arathimo ni Ngai. Ndacokia ngatho.